Kaũntĩ ya Nyandarua nĩ bũrũri wa ũkĩ na iria na ningĩ nĩ kaũntĩ ĩ ngumo ta ndegwa ndũi kumana na ũrĩmi wa mboga, waru, minji, karati o ũndũ ũmwe na ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Mathĩna matiganĩte ta wagi wa barabara, hinya wa thitima, aikari a kaũntĩ ĩno maunĩkaga mĩgongo makĩgeria kwagĩrithia mĩtũrĩre yao, matigunĩkaga kumana na ũrĩmi wao tondũ magetha mao maingĩ mathũkagĩra makũmbĩ-inĩ kana kwaga ũguo makagũrĩrwo magetha maya mao na thogora wa thĩ. Ikũnia rĩrĩa inene ũragũrĩrwo ciringi 1000, na ũkĩgũrĩrwo 1000 rĩ, ũkaigua ruo ona rĩngĩ ũkaiga ndũkwendio cikĩrĩre nda rĩngĩ ona ciakĩenda gũthira kũrĩo nĩ ng'ombe ikĩrĩo, tondũ rĩrĩ 1000 rĩ, na ũragũrĩrwo nducura nene kũrĩ mũndũ wa buti 6 rĩ, ithuĩ tũkuona nĩ gũtunywo tũratunywo waru. Hau nĩ tũkwenda thirikari ĩtũrorere mũno ũhoro wa mũgũrĩre ũcio wa waru, tondũ nĩ ma biũ tũragũrĩrwo arĩa me hakuhĩ na bara makagũrĩrwo goro, ithuĩ moka na gũkũ thĩiniĩ tũkagũrĩrwo raithi, tondũ nĩ ta biaĩ tũragĩtinio ya gũka kũgũrĩrwo waru kũndũ kũrĩkũ. Rĩu rĩ tũtwaranĩte nao nginya ona mũndũ akanoga akoiga ambe aikare ũguo ũrĩa gũgagĩthiĩ gũgĩthiĩ. Ningĩ ũnyihu wa university o hamwe na mathibitarĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria kaũntĩ ĩno na macũngĩrĩrio aikari a kaũntĩ ĩno magakorwo magĩteithia kaũntĩ iria ingĩ. Na nĩ ũĩ Nyandarua backbone itũ nĩ agriculture, ithuĩ tũtigana Murang'a na Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ. Murang'a nĩ kahũa, na gũkũ gwitũ Kiambu nĩ kahũa, na gũkũ North Eastern nĩ maguta. Ithuĩ kĩrĩa twĩ nakĩo ta cash crop itũ nĩ agriculture. Tũngĩaga gũkĩria iganda rĩ, tũngĩthiĩ nakũ? Nĩ tũrĩa thirikari ya bũrũri, ona mũthamaki witũ wa bũrũri nĩ aratwĩrire gũtũkĩrĩria tũheo mbeca nĩ thirikari tũhote gũkĩria kĩganda, tũhote kwandĩka anake aitũ. Bata rĩu nĩ tũrarĩma waru, mawĩra wa Ngai tũraruta waru o kũu tũgacitwara mũrĩmo ũyũ, handũ waru icio tũkorwo tũgĩcisafirisha na gũkũ. Rĩu ithuĩ aikari a Gacuha tũrahoya mũtũririkane. Ona thengia ya kaũntĩ ĩno gũkorwo ĩthiũrũrũkĩirio nĩ mũtambũrũko wa Nyandarua kũrĩa njũĩ nene irutĩte maĩ macio o ũndũ ũmwe na ndemu ya Sasumwa, ĩno noyo kaũntĩ ĩrĩa atumia maunĩkaga mĩgongo nĩ gũkua mĩtũngi ya maĩ tondũ ndemu ĩno ya Sasumwa nĩyo ĩheaga aikari a Nairobi na Kiambu maĩ. No twende thirikari ĩtũthondekere kĩganda, na okorwo nĩ kĩganda aroka gũtũthondekera mũnene witũ atũthondekere na atwĩcirie na wari, nĩ tondũ arĩmi nĩ tũgũthira, yani nĩ tũgũthira biũ, tondũ ona itingĩgĩthomithia ciana kana ciĩke atĩa kana ciĩke atĩa. Francis Kimemia ũrĩa nĩwe ngavana mwerũ wa kaũntĩ ĩno nĩ aratarĩria na kinyi kĩhumo gĩa thĩna wa kaũntĩ ĩno. Kura iria ciaheanĩtwo nyingĩ biũ gwĩ President Uhuru, 98% ciumĩte Nyandarua County, koguo nake nĩ tũramũria na tũranĩria nake anjie gwĩciria Nyandarua na tha, anjie gwĩciria Nyandarua ta county ũrĩa oigire nĩ county marginal, county ĩ thĩna biũ. Thĩna wa county nĩ makĩria ma 46% andũ arĩa me below the poverty line, average ya Kenya nĩ 45%, ũguo Nyandarua thĩna wĩ igũrũ wa average wa Kenya, na nĩ gĩconoko kĩnene atĩ kũrĩa kuma maĩ, kũrĩa kuma iria rĩothe, kũrĩa kumaga irio ciothe, kana nĩ mboga, kana nĩ waru, kana nĩ minji, kana nĩ kĩ, nĩkuo indo icio ciothe ciumaga kuo. Kũrĩa kwĩ mĩtitũ ĩrĩa mĩingĩ, twendie mĩtitũ ya birioni makĩria ma 100 ĩrĩa ĩraumire kuo ĩrathiĩ gwĩ thirikari nene, na kaũntĩ itũ ndĩrĩ kĩndũ. Kũringana na rũhonge rwa ndari, Nyandarua nĩyo ĩtongoretie na ũkĩa gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 46%, ũndũ ũrĩa nĩ thoni nene kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ ngetwo Wambui wa Njihia.